Mwena wa studio ngakwamukira wega muno ndi guku Matacia guku ni gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo na tukirika thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na mathomo ma nathari tugukorwo tukiaririria kana tugukorwo tukinyitanira na anyiti itemi matiganite thini wa ruhonge ruru na nimegukorwo magitutariria hihi ri ni makinya mariku thirikari ya Kajiado ikinyukitie gutigirira ati mwana wa nathari ni aramukira githomo na njira igwete ugutwanjiria na ritwa riaku ucoke utwire hihi ri thirikari ya Kajiado ni rona ta ikite kuigana gutigirira ati irathi cia ECD ire na njira njagiriru. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Solomon Oiregi, mũikari wa Matacia kana Kajiado North. Kũringana na kĩũria gĩaku, I feel the government has they have some work to do first of all. Na kũringana na ikĩro, they have done enough but still there is need for doing more. Tugereria oro konita area teno itu Mataciani, we have Mataciani Primary School. Aikaria guku compare the number of classrooms iria ci guku ni, maybe there is need for more classes. To ringi no igua kwina issues cia wingi wa ciana, maybe the classes are not enough. At times ni kuigua ringi kwina issue ta ringi tarimo, though icio ni iri imwe thirikari yagirwo no ko igikira more input and also to empower them because I believe they play a very huge role. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ tũkorwo tũkinyitanĩra na mũrũgamĩrĩri wa ECD gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rugongo na nĩ gũtũtarĩria wanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku cokia twĩre tũrũgamĩire ha hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ irathi cia ECD thĩinĩ wa Kajiado North. Thank you. Njĩtagwo Pauline Mwangi, mũrũgamĩrĩri wa ECD Olkeri Ward under Kajiado County. Kuringana na haria ni tumite haraihu muno na no turathi na mbere kugeria na ku bring more improvement thiini wa irathi citu cia ECD na kuringana na uria wambiriria kwaria auga ni twagerirwo ku make more effort na effort ti ya thirikari iki tondu uria tuwi uria county erutaga wira kugerera public participations na ward fund iria ciko ciheanitwo kana allocation iria ikoragwo ihetwo ward andu kana public participation niyo ihitukagia maundu maria megwikika. Ingienda kuheana an example ya Mataciani cukuru ino ya ECD itu ni irakirirwo budget na ona already contractor on site gwika renovation ya irathi 4, gwaka modern kitchen na gwaka kioro modern. Koguo andu mangitikira ni ritana riakwa kuri andu a eneo gwatuika kwina public participation ya development magoka magekira mbeca thiini wa cukuru. Tungithie Lemelepo twina cukuru ya Arap Moi onayo aikaria hau marokire marahitukia na onao contractor site gwaka kioro kiria gigukorwo ki modern. Igikinyirira ni uhoro wa irathi na arimu na motivation ya arimu ni twikaga trainings na thaa ici arimu aitu all the county ngima ni makoretwo mekitwo training ya CBC na gukinyirira ira wiki ino ni turekirwo coordinators othe ni marekirwo training ya ku integrate digital literacy in Kajiado. Gwiciria aria marawana mitandao ni marona waziri ni okire na akihingura workshop muthenya wa Monday na rucio haha itu Olkeri kana Kajiado North ngima ni tugakorwo na arimu aitu over 60 teachers aria magoka tumeke digital training na mathina devices iria ciheanitwo ni county onokorwo ti nyingi. For a start o kirathi ni gigukorwo na device ya gutuma integration ya CBC digital literacy ikorwo kuo. Tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ irathi Kajiado North tũrĩ na irathi cia kũigana ũgĩcompare hihi na ciana iria irĩ kuo. Kuringana na areas tondu twina different sublocations, kwina area iria irathi ciganite no kwina imwe iria cira need na nikio tugwikira ritana kuri andu a eneo tofauti. Tariu ta Arap Moi ciana ni 300 mena irathi 5 koguo ni maravatara kugia more classes. Koguo ni ritana riakwa kuri andu a public gweta no participation tugoka tugekira mbeca ni gwetha thirikari nayo ihote gwaka irathi. Ni ngatho ni gwitikira na ithuĩ muthenya wa umuthi ucio niguo uge wa arũgamĩrĩri a ECD guku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rugongo. Ndirĩ na maingĩ ma kuongerera, ngucokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matacia Kajiado ya Rugongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.